Ni uongo. Kijana mukora. I'm telling you. Moiki. Ni moiki. Raiga atia. No ala mamu wao. Ate twacemanire church. Aramwira ate nuona Irish. Tumepatana naye kwa church. Na Irish anasema twasemanirie we nawe kirabu-ini. Ukijua fagi. Ni ndari muri nawe wanyuite fagi. Aye tone karaiko. Oje ni Irish ni wala. Tuakinya kwanyu. Ukagarura story. Unageuza story. Sindio? Na ulikuwa umepiga nduku. Kindukulu. Marijuana. Shash. Kishash. Wewe. Marahen. Anajua hizi mambo. Utembea na bad company. Ya kwa hoka riu nowadays. Anoko ina musinga riu. Maybe you have a gang. The gangster baby. Ndirakuyoka riu. Asha. I'm a humble babe. Namenya nginya ma kishada. Kishada iko uramenya nginya kishada. Mundu wa gatundu. Ni ndingirigwo by the way. Ni njaraga na anake aya. Hithire ni maheanga tu story. Agakora gitago gishada. Majiraga. Gishash. Na magajira na aria manyuaga. Majira nyamu ndikoragwo njoru tiga. No mo wajirite te maikarite handu rungu rwa muti mahikia kunyua ri takituka helicopter iguru te mwakiuga atiriri ati iri ungiona uguo no gwe hana no gwe rathi yo no nginya kone ya president kana kwenda president au theini ucio ngiraga mani kone ya president hagire na nduthi ci mbere Inaitokoragia maraida. Maraida. Magire haria. Magire mbere ndio magire mbere. Arakururia. Kuona. By the way, in most countries, by the way, have legalized it. It's legalized by the way. It's legalized. Ndarita kanda muthenya umwe kamwira tunyue. Ethe tunyue. Mugucie. Eni tuone. Iyo mugetheka mu. Tuone ora gugathie. Ego akorwo undu munene makandika amemerekia kunyuko gucia vangi. Me studio. Oh. This is a big deal. Tuwe uri andu maiguaga andu acio maiguaga to no aigua kundu kungire legalized by the way. It is legalized. Ogithie riu state ta California legalized. Ogithie mabũrũri some even in Canada, even in North Carolina. Mamitaga ga medicinal hemp. No goko ru ne wajako ndo agaragio guka nayo. No riria cokire agitukania na bori ngo cia kiria cia hitire. Tukiona ru ne araiga tuhuthire ndio riu. Oru wa Kenya zine ko misuse. Wajako yokitega muno agere tairi jaga muno. Soka itira. Ego na tiga ina bangi. Ona bori ngo cia hiti. Makei. Au no horo ni riu. Makagash. Au no horo. Besa ikometa. Ai tukiona. Ai. Ona kafaya Jamaica. Nene ne juga rimwe no nginya gathi Jamaica. No ngamiria nyamu. Ndirabatara guthie Jamaica. Ego kune dukanu. Ndirabatara guthie Jamaica. Ona ko no yo iguku. Otiengera atige kuraiuna kuria ngina kira. Ogore motore hutia. Nyamu ne tuthie haria Juja. Tutike hutie. Tore hutia. Juja tuthie hau. Aikorwo ni legalize mabũrũri maria mangiri. Ndoi wega wa guku ri. Wega ni unywe wihithie. Oguo tu. Bangi ukufichwa kama malaya. Wachoka mokali. Wacha ucoke umire. Tuone la gowe. Oi kana no ria mundu ngiuga. Ti wega by the way. No nginya tukorwo na company kega. We katanie na Goni. Goni ndakage ho. Tondecire ni prefect. No tugirwo ku. Principal kainde kiria tungikorwo tugirwo. Naigua ta memberekia na kuonekana githaka-ini. Makenyua bangi. Makomete mejaga. Usete guto no mundu raiga kwina rugari. Togethaka karaiko. Kwina rugari. Agitwira etakiragia. Batari kuo. Wo mundu agucia raiga na kwina rugari. Okambia gucia ura. Wangie maundu maingi we.
Kinywe kire tumenyerete. Agakabaguo. Reke tuhũthĩre kegi tumenyere kana mũrati. Na alta wine. Na alta wine. Yes. Na ndio pale nini mambo inakuwa sawa sawa. Kwa kuroria TV. Si. Kenya begwira ka undu. Nona nyamũ ĩno. Right now. In fact andũ maranyua vangi pio. Ni high end. Ni ahiki. Haya. Ahiki maranyua nyamũ ĩyo. Like no one's business. No one's business. Niki hihi. Kanetha hiya na ucuru wa Jerry wa uji. Ndio ino ndo he maundu endaga ringi. Tokorwo ina wira mwega. Ngina ringi urenda ko make all the wrong decisions. You want to smoke and you want to write them. You just smoke marijuana. You take marijuana or marijuana. Let me stick to my drink. Onywa kiriu. Dia kihonokire. Just take prosecco. Prosecco sparkling wine. Atigete ukinywa jaga maisha. Ndoni ni kunjuraga. Enda mutumia muhiku. Jaga maisha. Enda mundu wina muci. Asante sana. Kuhumuka. Gai. Omenya tiri. Ore kuhumuka. Matuko ni ngurereri. Karo kemenya kogu. Matuko ni ngurereri. Oi. Ngurereri. Kedekenere. In fact ni nguhurira mundu umwe. Ngiri 20. Oh, wa dumu. Kedo takwe. Asante sana. Abere ya maundu mothe nyambe ngikuririkania ati ni mitambo-ini ya kameme kau kamwe ngi ngetwo Mansaimo. Jetagwo Mother Hen. Yes. When I'm in my best moods. Kana wakirush. Kana Wakirumba. Kana nyina. Nyina wa Gathogo. I'm telling you. Gathogo. Nyina wa Gathogo. Kana nyina wa Mwangi. Ndiracerera maritwa-ini macio. No, ireke ngwiri. Gathogo. Mĩaka yaku harĩa urorete. Ciara kana. Ngwire. Orete harĩa ũrĩigagĩrĩra mĩrĩngĩti-inĩ. Ndiganya mwĩra ũranjĩra ĩtagwo ndũ akandũ cover. Ĩtagwo anga protector akandũ. Mattress cover. Mattress protector. Mattress protector from Dr. Mattress. Ni by the way. Wakoma ũkariga wakomera mũkondoro ũkariga gũkarĩ maĩ megũitĩtwo kũu. Nĩ hormonal imbalance. Na ndũnaigua handũ ũgũthiginaga we. Ndũnaigua nginya ndũrĩ na homa. Na ndũrĩ na homa. Na wĩ wika. Na homa nĩndĩrathigina mũno. Na wĩ wika. Ira mũndũ mwenake. Na waingĩra rĩrĩ kahora ũtarĩ maũndũ maingĩ. Na wahoya. Wanja wahoya rũthario rũrĩa rũkuhĩ. No nĩ ũndũ wa hormonal imbalance. Ari ore iguira oguo uricenjia murigiti na macuka na andu indo ciothe ni guthigina hormonal imbalance ni undu wa progesterone ikihurana na estrogen yakuririkanie Lake Naivasha Institute na marandira January 2024 intake thenie wa kothi ya nursing assistant courses certified nursing caregivers counseling psychology or na surgical assistant othici by the way cina mieke ya mawira wona warike guthomera kuria Lake Naivasha Institute uthomithio ni arimu very qualified nurses kuma thibitari na universities nene itiganite cia ukubururi-ini na Lake Naivasha Institute maguthomithagia kirathi oyo gacoko kaheo mweke wa training thini wa thibitari nene mwena wa Nairobi na Kiambu kwa ihinda rĩa mĩeri 2 oho by the way mena ngwatanĩro na Red Cross aria arutwo maraheo training ya basic life support na marikia makaheo kindu gitagwo certificate ya American Heart Association wewe arutwo aria mathomeire Lake Naivasha by the way ni monete mawira guku bururi na nja wa bururi mabũrũri ta UK USA Canada kuria Europe wako kule by the way no ugikora ati mena ruhonge rweru haria Legacy Plaza Kiambu Road yes next to Total Petrol Station
Aguchi andu kegera ugithige tugithogora. Au niho. Na wakiandikithia kwa hinda rino kwa discount na ne had school fees, uniform, indo cia kwandikira, cai na gya kuria ikuheagwo cie free. Gicere haria Thidigwa campus, Ligas Plaza, Kiambu Road, hari hakwena Total Petrol Station. Westland campus ni Waiyaki Way, Ridge Camp Towers, Mountain View, Kare Kagemi na Nairobi City Center campus ni Stanbank House. Hari na hakwena National Archives Moi Avenue. Na bashi one 0706 00 9022 kana 0799 85 80 15. Na kugeithite mundu witagwo Kamau. Thank you Kamau. Na ndo akoragwo kuria Naikuru. Nakuru. Okay, gidio ni Kigamba wa Nimlock Butchery. Garariga. Mo Kigamba. Ona kiroga thuku. Ona rabo mweshimiwa. Thank you muheshi wa kuria gwita gushinga. Ndo ashinga. Na Jose acerori atiri. Uhiki no ari. Anyuna Jose gatutu. Ngwarore. Terere ku mutambo-ini. Ndio thikiririo mitambo-ini. Ngaro akamenya-ini. Tukawika live. Sawa. Twari cia Odibet. Odibet ni magatigirira ati muthenya wa Sunday wakorwo o downloadete app ya Odibet na uthake na kuma ciringi 99 kana makiria wahota gugakorwo ni wokainukia jackpot ya milioni 5 live. Wow. Absa Sports Ground muthenya wa Sunday the 31st. Kai wigire January 2024 na mita 5 ni matumagarite dumo-ini ya Kameme kayuka moige iria tugakorwo tukirogeria mwaka kuria gwitagwo Absa Sports Grounds ni iria etagwo Barclays haria survey haria oigire ugu underpass haria next to KCA University igera ko niko tugakorwo twina inita muigai wa Njoroge Bengethae Karagwa Moraya Regina mzima Wahome wa Maige Joyce wa Mama wa Ithaka wa Jeni DJ Dibul atagathi amemerekia akameme na Media Max na wenda kugura ticket wa regular ticket 500 shillings, VIP ni 1500, VVIP ni 2000 Kenya shillings. Ukahura star 672 star 11 hash star 672 star 11 hash kana uthie website ya www.madfun www.madfun.com the poster ya dumo ya Kameme ukoro kigura tigiti ucio na wakoro githaka Odibet o download app ino wahota gukorwo ni umwe wari makainukia besha kana burime ona kana jackpot ya milioni 5 still ma screenshot yo kore 0719 183680 0719 183680 0719 183680. Avota mkia na ukuririkania wekire kubatara gwika ha ni undu muhuthu tu no kuya thimu yaku uhure star 675 hash ucagure vuta mkia akuma hawe no ambirire kuhoya mwathani kiondo kirio gucagura tigiti waku ukorwo niguo wa muthia tanya kurigia yes tanya kurigia kuwa mukia ndio ndona kundu kuge andu mahotana ni kurigia no guku vuta mkia ya kavagara ile idara ya ngima na ugagime no nenda tukurugire muri atatu and I'm paying you pay baby top karago na karaiko asio Joy Villas Limited ni batu magarete ogithi-ini munene wa Kameme ngima tokarira kuria ya Kavagara no tukamba tukirugire mundu gwitwo Mansaimo ngima ya Kavagara nigo akora na mandathi, sandwiches, hot dogs, migate, croissants cia mutu wa Raha Premium multi-purpose baking flour iheo iria igakora kuma kwa Joy Millers. Oh, you don't want to miss Absa Grounds muthenya wa Sunday na nio magutheire mutu wa Raha Premium multi-purpose home baking flour na ngima ya Kavagara mutu wa ngima ya Kavagara kilo 1, kilo 2, kilo 5 kuringana na bei ya muhuko waku wenda gukenerera gakima kega ga Kavagara kana ngano njega ndugithie duka-ini yo yothe hakuhi nawe na maundu magakorwo memega ndaigua ni kuri mini ya gwithwa ruhi maundu macio no mathirire koguo ti munyaka gutire kindu ungiona riu thaa ici ri ora wahota kuhuthika tuhu Desire terengwa na pesa kwega kayo na ngiri iyo nake no korwo ni avuta mkia ati
Kwa maundu macio mathirire macio macucu nĩ maroraga mĩri makamenya gũciara kairĩtu kana kahĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda karehe rũhĩ gwara kũgĩa kairĩtu kana kahĩ ũrorwo karora mĩri waroretwo ĩrĩ ndarorwo nĩ akĩnjĩra nĩ athirire mahinda mĩaka ya njũrũri nĩ yathirire maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda macio maũndũ ma njũrũri macio maũndũ mahĩtũke nĩ time mĩaka ya njũrũri nĩ TBT cio ndĩra gwetha Jackson Wachira mwethe kũmuona mwe mbeca igwe excuse tu Hello, ako heo best. Ako kaya biya. Iba? Ah, Shanta. Anyway. Mtao Jackson. Watu ambao walikuwa wameapa hawatawahi pokea timu kwa vyovyote vile. Huku alifungilia hapa basi tuna zaidi. Cheki huyu jamaa upande wa vita ni jamaa ambaye anajua hapa basi hadi usione gwetha ũngĩ atagwetha ũngĩ na tũmũinĩre rũmba inagwo tiwa wa mbere mũndũ ranjĩra good evening sorry kukusumbua I love Saimo ya si unapendwa pole kwa kutusumbua hiyo laugh ni nini ana laugh Saimo anapiga through mimi nimpige through pass ndũkĩmũikia kaga I love Saimo ya kaimo atira thĩna ona Saimo ti njũru bata nĩ ndumuone arahana bisa WhatsApp status ile baba nĩ muone arahana ndĩrĩ yagu ndienda kũmenya atĩ arandĩka Saimo ĩrĩkũ bata nĩ ndumuone yagu ndarora athira kai ganore rando bodi madeke wewe no sabotage ha mdogo kai wow I love you admirers thank you yeah Buruta Mukeha ne atiriri my admirers they are crossboard crossboard Timuru bora uhai atiriri ateneni ndiratikira andu amawingu urandikira andu amawingu andika yaila kwanza nyamu status yake ena ngumu kibatakia njogu ena ngumu Aikeria godana gamya ati anyina mburu angindehe handu njigite bunda ya wira mutige aikeria godana gucia thikati nithie nja ya indigo na mwega ndaragere ndamwandikira message amwandikira mwera ndike kwa mutamkia star 675 hash tikiti waku ngimera wa mwisho by the way no kuhotana maundu maku makorwo me sawa tondu ndagigigucirie thikati aubere mithi adana gucia aguceria go athigeria go aikiria ngore acoka urumbica na thutha ekira ndoyona gicagia andu matiroraga kiria maraposti matiwe filter matiwe effects ekirire profile picture matiwe filter onyesha dadi WhatsApp status aikia godana gucia mi dana gucia thikati I love you admirers I love your crunchy ui guy